Negatho muno makiria ne guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe hwaini wa umuthi ari tariki 26 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 no tuguthie na mbere na tafarira kana ndereti ya the people dialogue no kwa ihinda riri reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie na maya no mamwe ma maria gukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro matura-ini. President William Ruto gufuta wira minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi na kwendekithia mubunge wa Mbere North Geoffrey Ruko kuyuri ithenya riake. Uri urari minister wa maria maturigishirie Aden Duale guthamirio ministry-ini ya ugima wa mwiri gukunake minister Deborah Baraza athamirio ministry-ini ya maria maturigishirie. Na uria wari governor wa Kiambu Ferdinand White tugwikara rumande nginyagia tariki 23 mweri wa kana hindi iri igoti rigakinyaniria kana ni akarekererio na bodi kana sha. Mutawari bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege tukiambiriria. Mutongoria wa bururi William Ruto ni afutite wira minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi uria ukoretwo agiukirira thirikari iria aratungata akimikuruhania na ciiko cia unyitani migwate na njuragano cia kuri mbeũ njĩthĩ kurumirira mirurungano ya Gen Z ya mwaka muhituku thiini wa mogaruruku maria president atafanitie ndundu-ini yake ya minister ithenya ria Muturi rithingitwo ni mubunge wa Mbere North Geoffrey Ruko guko nake Aden Duale athamirio ministry ya ugima wa mwiri, Deborah Baraza agathamirio ministry ya maria maturigishirie, nake Hana Wendot Cheptumo agathukirwo ministry ya maiganania na unduire. Njoroge wa Kimani niwe wina riboti ino. Muthia mutongoria wa bururi William Ruto ni afutire wira minister wa uruti wira wa muingi Justin Muturi uria ukoretwo akimukirira na thirikari yake makiri iguru rigie ciiko cia unyitani wa migwate kuri mbeũ njĩthĩ aria mareganaga na watho wa kigina wa mwaka muhituku na amwe ao makionekana moragitwo undu uria Muturi akoretwo akiuga watafanirio ni honge cia ugiteri. Kuringana na ndumiriri rekereirio ni munene wa uruti wira wa muingi Felix Koskei, riu ithenya ria Muturi rithukiirwo mubunge wa Mbere North Geoffrey Ruko hihi ari igeria ria kuhoreria muingi wa Embu kuria no kuo Muturi oimite. Thiini wa mogaruruku mangi president amurite mutumia wa uria urari senator wa Baringo William Cheptumo niwe Hana Wendot Cheptumo gutuika minister wa maiganani na unduire guku minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza agicenjania giturwa na murunawe wa maria maturigishirie na riu wigiriki wa ugima wa mwiri wa Kenya uri moko-ini ma Aden Duale nake Mulongo ahurane na ucenjia wa riera thutha wa kuonekana taratoretio ni maundu ma shi na sha. To be a cabinet secretary. Kwa murwo kwa Ruko uria nowe wathuritwo na kiama kia DP ari wiki thiini wa bunge kiria gitongoragio ni Muturi riu gitigite kiama kiu kia DP itarine ria ciama iria itarugamirirwo thiini wa bunge kana Senate. I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President. Riu muingi wa gicigo kia bunge kia Mbere North ukunyitanira na muingi wa gicigo kia ubunge kia Ugunja kiria kiarugamirirwo ni Opiyo Wandayi uria wamurirwo gutuika minister wa hinya wa kuhuthika gweterera kamiti ya IEBC yobwo weru niguo macagure abunge angi. Riri tirio rita ria mbere President Ruto gucungirira ithurano nini kuona thiini wa ndundu yake ya mbere ya maminista ni amuriri aria mari abunge Aden Duale wa Garissa Town na Alice Wahome wa Kandara na uria wari senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kuingira thirikari-ini yake nake Moses Wetangula uria wathuritwo ta senator wa Bungoma agicagurwo ta speaker wa bunge.
Na riu ngwataniro gatagati ga President William Ruto na uria urari minister wa utungata wa muingi Justin Muturi ikoretwo ikigagaya ogwakia o ginya muthia aikioja wadudia a minister muthe na toria mwandiki witu Kimani wa Ngujiri aratariria President aronekana ni aratwite itua ria kubuthura Muturi riria araririe kwa rita ria mbere wigie Muturi muthenya wa ira. Justin Bidan Joka Muturi niwe minister wa momwe kugwirwo ni ithanwa thiini wa mogaruruku maria matafanirio ni President William Ruto dudu-ini yake ya minister umuthe. I would just say bring it on, no gufutwo gwake gutinoka ari undu mugeni amu ni kurari na dalili cia kuigana kuonania ati Muturi aratungataga ndagika cia muthia thirikari-ini ya Ruto amu matuko-ini maica ikuhi ni gukoretwo na mukurutano munene gatagati kao eri. Ngucanio ino iria ikoretwo ikiara maogo wake yaumanire na mogaruruku maria matafanirio thirikari-ini thutha wa mururungano wa Gen Z mwaka muthiru na President agibuja ndudu yake ya minister na ona Muturi uria wari munene wa watho ihinda-ini riu ni ahutirio ni mogaruruku maya ona gutuika riria President athondekaga ndudu ingi Muturi ni acokirio ari minister wa utungata wa muingi. No kiambiriria-ini kia mwaka uyu niho Muturi aumukanirie kiria kionekanire tari haro ya thiaga na mbere itekwaniriirwo gatagati gake na President na Muturi agiukirira thirikari ni undu wa kunyitwo migote kwa murio wake Leslie Muturi na ndumiriri-ini yake Muturi augire ati ruhonge rwa NIS niruo rwanyitite itemi hari kunyitwo kwa murio mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru. The buck must stop somewhere. In this case, the President is the President of the Republic of Kenya, Head of Government and Commander-in-Chief of all Defense Forces. Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions. Thutha ucio Muturi akoretwo agiukirira thirikari hatari na kwihitha na kwa muhiano ndakoretwo agikinyia thiini wa micemanio ya ndudu ya minister akiuga ati ndakoretwo akimenyithio maria marathie kwariririo ta uria mutugo ukoragwo no ningi no akoretwo akiuga ati gutira gwake cikaro-ini ici ni njira ya guthingiriria thirikari yethe kihonia gia gutura kia unyitani wa migwate guku bururi-ini. Nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Gukorwo Muturi akionekana ataiganire na gutungata thirikari-ini ya Ruto gukoretwo gukiamburura urugari muingi wa kiuteti. Atongoria mwena wa thirikari makimuria Muturi eyeherie no akoretwo eyumitie. Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Utajiuzuru kwa kusema ukweli. No hari kiria kironania riu ati President ni ararikitie na Muturi gugikinyeria muthenya wa ira ni itua riake kumukania wigi uruti wa wira wa Muturi kwa rita ria mbere. President akiuga ati Muturi arita munene wa watho ni onanirie kwaga uhoti muiganu wa gutungata agikuruhania Muturi na thiaya wa gukorwo kigina kia ithiramu gitathondeketwo. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Ona kuhanora uguo Muturi uria uronekana gukorwo arakunjite shati kung'ethanira na President ndanaria marigu na kugerera rurenda rwake rwa X. Muturi acokeria President akiuga ati watho uria President arahuthira kwiranira guthondekwo gwa kigina kia ithiramu nduheanite kamweke kau. Na hari kiria kionekanire ati Muturi ni akugite ciigana ni ciigana. Muturi ni arekereirie ndumiriri ya gutamburukia maundu maria akinyanirie ari munene wa watho na kwa muhiano akiuga ati ni ahotire kuhonokeria thirikari kigina kia muigana wa ciringi bilioni 17.5 iria ciabatie kurihwo andu matiganite thutha wa matua ma magoti. Muthukanio uyu utigire President atari na wiki otiga gwikira kirore irua ria kweheria Muturi thirikari-ini. Itua riria ritanyitwo gwakiriria uteti makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Makiria riri President arorete gutabania icera kirima-ini kiumia giukite na riu kiuria kinene kiria gitigarite ni kia Muturi arenda atia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Na tukitigana na icio wakiri Robert Akumu Asembo
ni agire na ihinda iritu akigeria gutetera wĩigĩrĩrĩku wake igĩrĩ-inĩ rĩa kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kumana na mateta maingĩ marĩa makinyĩire kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratabania ũthũrĩmi wa makamishna erũ IEBC mũingĩ wa bũrũri ũgĩtarĩria mũtugo wa Assemble kwaga kũmarĩha mathirĩ mao. Mwena-inĩ wake Lilian Wanjiku endekithirie kũmba watho wa gũthaitĩra makamishna kumana na gututhura ndũgamano hĩndĩ ya ithurano na handũ-inĩ ha ũguo mathing'agĩrĩrio kwanĩrĩra mĩrũgamo yao ngũrani kĩng'ang'a-inĩ. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩkambĩrĩria gũthũrima arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makamishna a kamĩtĩ ya IEBC. It does appear that this panel is forced to make a decision not based on the presentation you have made, but on the presentations that we have received in terms of memoranda, which either you have declined, that you are unaware, you have said you have a conviction and you are waiting for an appeal. I don't know whether there's a stay or not on that matter. There are Kenyans who are complaining that you have not paid them their monies. So if we were to make this decision, don't you think that we would be in gross violation as a panel of Chapter 6 of the Kenyan Constitution? I do not think so, Chair, because there are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So you have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused. I don't know if it's a civil warrant of arrest in a civil debt. What is the status on this matter? Have you settled the decreto amount? Which case with the particulars? It's the Chief Magistrate Court at Milimani, Chief Magistrate Commercial Suit number E135 of 2021, where Prestige Management Valuers Limited complains against you, Robert Assemble. Okay, I will say that the matter was settled amicably. I would actually be looking to adopt what is there at the Supreme Court. You have an issue, let's discuss it, and if we can't agree, let's put it down. This is my opinion. This is why I don't agree with the results that were presented. This is why I don't agree that even the results presented in other situations, the elections were not free and fair. But unfortunately, there is no procedure that can be able to cover that. This conclusion of the chairperson's interview, the panel will now proceed with the interviews for candidates shortlisted for the position of member. These interviews will start tomorrow, Thursday, 26th, 2025, and it's tomorrow, 27th, 2025, and continue until Friday, 25 April, as per the schedule. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana no tũrathiĩ na mbere na ndereti ya The People Dialogue kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. No ririkane mĩhang'o ya gũthũrima kana kũgereka kabirũ arĩa andũ 11 arĩa maretha gĩturwa gĩkĩ nĩ ĩkorirwo ĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩguo mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maretha iturwa cia makamishna igakorwo ikiambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũmbi wa kamĩtĩ njerũ ya IEBC na gũkorwo tũkĩoya mawoni ma kuma mũingĩ. Ririkana no tũrakuruhania ataaramu matiganĩte oro hamwe na ateti tũgĩkuruhania mawoni maya mothe megiĩ IEBC ĩrĩa hihi ĩgĩkorwo na ũguni mũnene mũno makĩria kũrĩ a Kenya. Koguo no ũkorwo gĩcagĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ĩrĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV oro hamwe na K24 kwa ihinda rĩrĩ. Reke ngorwo gĩcokia mwaro kana ngorwo ngĩnengera mũndũ gwĩtwo Dan Kitu akorwo agĩtwarithia na mbere ndereti ĩno.
kuhusiana na tume ya uchaguzi wa mipaka IEBC, usukaji upya wa tume hiyo unaoendelea. Je, wewe Mkenya una imani na tume ya IEBC miaka 2.5 hivi kabla ya uchaguzi mkuu? Na tunakaribisha